inywe athikiriria itu nehore na neroreria itu ri na makiria muri acirika itu ri ni ati ni twina hujia ama mari mahujagia ngai uhoro wa mama tena ithero niguo mari okuo ni niguo na kindu giothe original muri ithero itu ni kure fake niyo mwita na githwari bonoko e bonoko e yone ko kuri na nginya hujia bonoko tindi ndauga ni wauga no Mwiroli wa Bamasa TV ni kwenda kukunyita ugeni wa kulea kuthura twirorera aria matwiroragia me bururi uyu witu wa Kenya na aria makiri njaya itoka cia bururi uyu wa Kenya twina ngatho ni tondu wa hau tukinyite mwathenya ro murathima ni tokoro ni tondu wa gukorwo mutu subscribe thini wa channel no ikinya wo muthi ni muthenya very special day tondu ndirakinyi subscribe agiri kumi so it has not been easy ni kungangana ha na hau no maundu ma muthe mekikite ni tondu wa support yaku koguo o haria hothe uri ri na dura subscribe itikia utoe support yaku na jiraga go subscribe so mother ni aromurathima na mwikewega thini waba masi show gwetaga tiri guko turagi horo ama tukari horo ama undu maya turagerera oro muthenya na muthenya wa muthe ni ndikite muno ukorwo ndi na ndimweta mutungatiri wa gwitu muci tondu guko gwitu ni muci guko turekera video no ri ni kuria gwitu muci kuria lware na ndidakwirire na kanage kwirira hindi cio ndari na muci ndi mucaragia tukari akaundu ngitukote ithio hariwe na he mundu ucio ngi na nikinjugaga atiri wona video ino ri ugetekira gucia kuri murata ucio ngi no ucio ngi niguo amenye maundu ma turamaria oro muthenya oro muthenya now mwiro liwitu ni hari kaundu gakore tukagithie na mbere niko ndenda tukatwaririe na mutungatiri wa muci kana Pastor Ben uhoro wigi muhunjia ugwetu Paul Mackenzie wa kuria Kilifi ni turonine miuri githikurio etronia nduma kuete muno media ikagirio nginya kuingira kundu ku kwina maundu maingi gicanja makirathi na mbere around tetoyo ya makezi na ikaguciria nginya muhunjio nginake wetago Ezekiel na ndireciria ri thini he kaire ni akaturage ka video ino na uthuthuria no uragithie na mbere ukimenya kana hi kuri handu magicamanagia na ma kana hi kuri andu mareta ni thini wa ndeto ino na kiu nikio gia tumatuke muthenya wa muthi twaranirie na Pastor Ben Lugada kalimu watania rogocho amina yeah. Tukeiria ndu baba Mase TV Mase show ni gwada guka hari nyu kumugeithia maritwa makwa jetago Pastor Ben Calibrate Ben Benson Mutahi kuma kanda wa Victor's Faith Church yes turaini ri gukorwa rere ya kaheti eh ngaito ni mwihoke ku ni ndimwendete nyuothe na ngati kani ndungate no kunjita turi ndugu muno na ni tukwaria maundu maingi ndimucokeria ngatho ni tondu uria mutunyitagira kanithaini mahoya manyu indo cianyu na maundu maria mothe mutwiriragiria mega yes ni turirende ku support na ni tukena na inyu ria mugutu support na tugakena inyu mahoya manyu eh mundu abetu ari kindu wetagwo social being ni mundu ikanagia na andu na nikio ni wega gwetha tutihana nyamu niguo niguo na gutwana na mahindo uria marathi na kumenya kake kuona tukamenya uria tukwegariura yes tondu no nginya muturire uthii na mbere arathi nda ukaribisha mugeni witu asante muthikiria akono mirori wakwa ngai agwikega ni ngwendete ngai akurathime asante karibu sana thini wa Bamasa show kuri hindi twari haha tuhutirie tutanga he mundu I hari andara amenya twatigeire kimwana Sae munye tidire kwati. Auno watu atigereere. Na ndeto yokerehe mwaki muno. Tondu andu ngine maugaga ehe ndeto icio ticia ma eagathe ni andu maracaria maundu ma etago crowd chasing no gocaria turacaria wafuasi. Riu ri mwanake ri tutanaingira thini wa maundu maria turari uhoro wa muthenya wa muthi ri. Mwanake ri kuhona. Mwanake ni ahonire. Maundu mayo na kono turi ahujia matwiroreire haha ri. No makure maundu macio makoragwo ku. Yes. Da kuria maundu macio makoraga andu na mariku. Ni tondu amagongona mare marutago. No gukena ni ati aria mamenyanite na mwathani wao. Mena hinya munene na mahari ni mari na riuriro. Theini wa Proverbs. Yeah. Ati na riurito ria Ngai ni muthiringo munene. We niguo. Andu aria thingu moragira makore makahonoka. Kugo ya mwanake twake munyitithania na mwathani ucio ri. Ithwe ni kuhora tuhoyagira mundu Ngai ageka. So he's well, he's doing well na dena thina angai tone mwihokeku good glory na inaona kana ugocwo the kuri Jehovah niguo yeah koko ri mwana kese munyeti itira itira kimoyo ni itira kimoyo ni maundu macio makoraga andu athi na ngai tone mwihokeku ithe muroiga witu niguo yeah ni undu wa thi turite andu aingi muno nginya media na andu aingi ni mari thina wa video twekire muhindi yo but we thank God ni to kuigwa mwana kene honete yu na ri sawa now hari rugano Pastor Ben ko tutugithie na mbere yes. Wa muhunjia ugwitwo Mackenzie
na nä rä u tuthurä mbara nyingä må no na maoni maingä må no o må ndå akä geria kå gucia na gwake na ngä heana woni wake na nä ndehete ahunjia iganona thä inä wa na tå kageria kwarä ria å horo wa maå ndå macio no we kå ringana nawe rä rå gano rå warå iguä te kana hau tå kinyä te rä we hau we rå gano rå kå nyitä å rå iguä te na atä a må raithe witå wa mbere njuge nä kä ha kä nene na pore kå rä a matigä two nä andå ngwä riri o rä ngä na nä ngwä ra o kaingä maå ndå moka makoraga andå ä nä guo na rä a makora andå nä ithuä twä gari å rä a tå menya å rä a tå gå ikarania namo njuge pore kå rä a rä a maå ndå macio mahä tå kä te tondå ngä thi thä inä ibuku rä a kå gurio nä rä arä tie rä kauga atä rä rä andå anä wa må rogire mwambi rie na roho må kä rie na mwä rä nä wa ndikwenda kå njanji ahunji acio tondå twä na må tå cirä rä ri å mwe na nä we jesu kristo aikarie gä tä-inä kä a ngai gä a å thamaki nä guo å ndå å rä a å rä wa bata na gwä ka ihinda rä rä nä atä rä rä nä atä o må ndå akue må thaba wake wa kwambä rwo ndikwenda gå tetera makenzi ndikwenda gå tetera å cio ngä ezekieli tondå maå ndå marä a makoraga andå kageri kau rä tå tiå rå cio nå na kå rä ngä no å ndå å rä a ngwenda gå kå rama nä atä rä rä haha nä må thingi å rä ainainio thä inä wa ibuku rä a thaburi må raithia itå ikå mi na ä mwe mharä wa ithatå yugä te atä rä rä hä ndä a mä thingi ainainio rä må ndå å rä a må thingu angä ka atä kä u nä kä o kä a ngå hunjagia kå rä a kwa yuthi å må thä rä a mä thingi ainainio rä må ndå å rä a må thingu ekaga atä o kiugo-inä kä u kä a ngai nä ho twä na kä rori atä narä o rä twa ngai nä må thiringo må nene rä rä ihinda rä a kå rä ra kå rä ngai tondå kwä na maå ndå marä kuo thä inä wa injiri ä no baå rå nä arä tie å horo wayo må no kauga mwe mahunjagia nä å iru angä ngarari angä wendani angä mwä tä o no igå rä a mothe jesu nä ahunjagio ihinda rä rä nä kå ritå kå rä kanitha na må no må no ithu ahunjia må rumä tio må no tondå tå rahä tå koguo andä igu angä matirekä rakara nä mwathani å gå tå iguä ratha no nä atä rä rä ndå kanahumbä re tawa wakä tie å karä-mainä tondå kå rä o ahunjia o maratwara andå muoyo-inä na arä a marera andå å horo mwega na å rä a wama tondå må ndå nä akinyaga handå kä rä a kä nyitaga andå kakä rahota ahunjia ingä na andå aingä rä nä wä yendi na wendi wa mbeca tondå mbeca nä gacuhå ra nä ithå kagia andå aingä rä rä a johana andä kagä ra makanitha marä a må gwanja nä a mandä kagä ra mwambiri he kanitha andä kä rä a kä mera mwambirie na roho må kä rä kia na mwä rä nä kä tondå andå aingä nä marathiä makauma å horo-inä å rä a mwega wa ma magathiä na baå nä arä tie å horo å cio må no nayo ngai a wegakwo rä nda ciao so andå acio tå tikwenda kå mamena ndikwenda kå mwakici tondå cira å rä magoti-inä na rä mbondi-inä iria ciagä rä ire no nä kwenda kuga atä rä rä inyuä athikä rä ria itå na eroreria itå rä na makä ria må rä acirika itå rä nä atä nä twä na ahunjia ama marä a mahunjagia ngai å horo wa ma mate na igero marä o kuo na kä ndå gä othe origino må rwaithe witå nä kå rä bäki nä o mwä taga na gä thweri mbonoko mbonoko yone kou kå rä na nginya hunjia mbonoko tindi ndauga nä we wauga no nä atä rä rä kä ndå gä othe origino nä kå rä bäki kwä mahiga twagå raga marendio tene å gakora kwä mahiga må rerwo ndå kagå re mana mana kwana kona maå ndå macio anacemania namo ndåa twatå rana mahiga ma marendio tiga gwokä re thitima na cora nä atä rä rä ona maå ndå macio marä o kuo nginya gå kå tondå he må ndå å rä aingä ra rä tana-inä to mä tano nä tatå he mwä tano wa ngai mwä tano wa caitani na wa må ndå kwä ä ta marä tana nä mau nä matatå ngai nä etaga må ndå yes ngona ngoma nä etaga må ndå nä getha agå må rå mä rä athå kie kanitha wa ngai ona må ndå nä e ä taga nä getha akä enda gå caria ngumo na kwenda kå menyeka ä tagwo identity rä u maå ndå macio mothe marä kuo no gatagatä ka andå acio tatå nä kå rä arä a mahunjagia ngai namo mate na itherå må ndå wa ngai na pastor Ben heka å ndå wa gweta å horo wa hunjia kana mä tano tå rä menya atä å horo wa ahunjia nä ete tondå thä inä wa ndeto ä no rä nä guo tå raragia na hunjia na må hunjia å ngä tå rekaga interview nake rä ndä ramå ragia kä å rä a gä kä ngamå ria nä kå ma ndä ramwä raga atä rä rä ndeto ä no ya makezi rä nä arä maå ndå maingä må no na må no nginya mbara cia hunjia nakwambä ria kå hå ranwo kwario anga kä anga å ngä ona må ndå ambiria kanitha anga å ngä thiä kanitha å korea na kä bao kä na må ndå na må tumia å menya yo nä mbiacara angage yuno hestå rä nyingä irathiä thä inä wa social media na andå nä maragä ciaria na nä njugaga atä no wega må ndå aute woni wake kå ringana na å rä a arakä ona må tå rä a å ikarä te no tå rä menya atä a å horo
ahujia rĩa inyuĩ mũrĩete ama na mbona kũcio tweta mo fake kana mũhunjia mwĩte kana keĩta kana getwo nĩ ngai tũrĩmenya atĩa ũndũ nĩ mũhũthũ mũno mũno ithe witũ mũtiũmenyagwo na maciaro maguo ndũngĩhanda mwembe haha ũciare ũngĩhanda mwembe haha ũciare ndare ũcio ti mwembe ũcio ti mwembe mũtiũmenyagwo na maciaro make maguo rora wĩra ũrĩa araruta na mũndũ ndehithaga mũno no mũndũ akĩambĩrĩria nĩ akwehithĩte no ndũngĩhitha ihinda inene tondũ nĩ ũriumĩra nĩ ta mũirĩtu arĩ kũgĩa ihu rĩa nja ya kĩhiko rĩa twĩtaga fornication angĩthiĩ agĩa ihu nĩ ehithaga thikũ cia mbere tondũ ũngĩmenya no nĩ rĩrĩ kinya handũ rĩte nguo ũkanjia kuoneka nĩ atuĩra mata mwena nda nĩ ĩimbire gũkũ nĩ kwĩyaririe tondũ ngĩhitha ihinda inene ona ngwaci ũngĩcihanda mũraithe itũ twanarĩma gũkũ ngwaci rĩ rĩu ngwĩanjia gwĩ kĩra ngwaci rĩ ndĩthiĩ ihinda inene harĩa rĩ nĩ gwatũra yatũraga ahunjia aya matena ũhoro ũrĩa mwega metĩte na andũ arĩa megũkũ biacara-inĩ rĩ tũu reke ngwe na kĩo kĩega kũrĩ marakomacũra kĩhunjio tondũ nĩ mbeca maretha no nĩ atĩ matithiaga ihinda inaihu tondũ ngai nĩ amahithũranagia tondũ ngai witũ nĩ augaga niĩ nĩ mũigĩrĩri wa kabirũ nĩ niĩ ndĩroka kumbũrania thĩinĩ wa Isaaka kauga nĩ niĩ ngerĩithĩria ng'ondu ciakwa nĩ mũrĩte ng'ondu ciakwa mũno nĩ ngeciĩrithĩria kwoguo andũ aya ihinda rĩrĩ rĩothe ahunjia mena maũndũ ta macio matirathiĩ haraihu no kanitha wa ma na mũhunjia ma nĩ arĩrũgamaga nginya ndagĩka ya mũico ngwambĩrĩria na kiugo kĩrĩa ngwĩrire kĩ thĩinĩ wa Psalms 11 hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ainainio rĩ mũndũ ũrĩa mũthingi wekaga atĩa rĩrĩ nĩ ihinda mũthingi mũinainie mũrũ wa ithe witũ nĩ ngwenda kũingĩra inyua andũ aya mohoro kidogo ndorete na ndikwenda nĩ inyuĩ ndageka no ndiĩ na ũru nĩ maũndũ maya nĩ maumĩrĩte na nĩtwahũra he makanitha na ahunjia ingĩnyonete magĩthiĩ kũndũ magathiĩ magateithia mũndũ ũrĩ na thĩna ndanona pastor kĩngĩ magĩakĩra andũ maũndũ macio mũtimarehaga media-inĩ ndĩmonaga woro-inĩ ciake ekĩrĩte no rĩrĩa ũmwe anĩrĩra hahekire rĩ tũkũmwanĩka mũno inyuothe mũtũigĩrĩire ngurupu hĩ gũtũingĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ mũndũ no akwambĩrĩirie na ngai ngwenda gũkwĩra ũhoro wa mamũrũ wa ithe witũ gũtiĩ mũndũ ũngĩambĩrĩria gĩkundi kĩu atarĩ na ngai gũtiĩ mũndũ ũngĩkona itana na ihinda rĩu athiĩte atarĩ na ngai no mũndũ nĩ akinyaga handũ ithe wĩ akadaivatingĩra akauma njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma nĩ ũndũ wa hihi merirĩria make ma mwĩrĩ tondũ tũtongoragio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ na wendi wa mbeca rĩu maũndũ macio mathia makagarũrũkĩra igũrũ no nake rĩrĩa agarũrũka auma njĩra-inĩ ya ma ndũthia haraihu no ta mũgithi ũngiuma reri igũrũ thibindi handũ ĩkinyaga ĩkahoka karũgama ndũngĩthiĩ rĩngĩ tondũ nĩ umire njĩra-inĩ yake ona ithuĩ ahunjia niĩ ndĩ ũmwe wao ingĩkona niĩ ngĩka njĩra ĩngĩ ndĩreciria gũthiĩra rĩ ndingĩthiĩ haraihu tondũ ndũngĩhenia andũ mahinda mothe ihinda rĩa maheni nĩ rĩkinyaga kĩ mũico mũrũ wa ithe witũ nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma twĩna thĩna no arĩa mehokaga ngai wao rĩ ngai nĩ amaumagĩrĩra arĩa ahunjia marĩa mamarũgama na mana kĩhoto rĩ ngai nĩ arĩmarũagĩrĩra ihinda rĩ nĩ tũinainĩtio wega ithuĩ ahunjia wega no nĩ atĩrĩrĩ tũtiĩ na guoya maũndũ nĩ matatũ ma mũhunjia ũndũ wa mbere nĩ ihinda ritũ rĩega mũno hena revival ngai arekereirie rĩkuo na revival ngoma arĩ kũmenya nĩ ĩraumĩra no nginya ngĩrehe kĩndũ gĩa kũmĩhũra tawo counter attack nĩ kĩĩ kĩngĩũka gũthũkia kanitha ũcio wa ngai tondũ nĩ twatwĩte ihinda iritũ no arikana tumĩte kĩhinda gĩa korona mũrũ wa ithe witũ rĩuma kĩhinda gĩa kũhingĩrwo mĩciĩ kwaga mbeca kwaga andũ ona harĩa andũ matwĩnyua ahunjia nĩ mathira mũndũ ũmwe akĩnjĩra ũguo ngĩmwĩra ithuĩ nĩ kanitha yahingwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ kũrũgamio kwarũgamio kwa ihinda gũthiĩ service no ngai tũ ndanatũbuta rĩrĩa tũrĩ o wĩra-inĩ rĩu ngwenda gũkwĩra atĩ tumĩte ihinda iritũ tũka kuma ihinda-inĩ iritũ rĩ rĩu nake ngai anjia kumbũrania maũndũ rĩu rĩ ngai nĩ arute wĩra wake na nĩ tũrakena nĩ getha rĩrĩa ũrĩoka kĩongona-inĩ ko kanitha no ithere ciothe ithuĩ ahunjia twagĩre rĩ atĩ woka kũrĩ niĩ ũkũgĩa na spiritual nourishment ĩrĩa yumĩte kũrĩ Jehova ngai ũrĩa wa ma rĩ ndũngĩkona thĩna mũrũ wa ithe witũ ona mũthiki wakwa ndakona thĩna o kũrĩa ndakona thĩna na ngai nĩ oka kuurania maũndũ macio mothe gĩkĩ no kĩambĩrĩria nĩ mĩthingi ĩrainainio koguo twetere maũndũ maingĩ makumbũka maũndũ maingĩ mwathani nĩ maũndũ matarĩ maiguo na matarĩ mona na matarĩ matonya meciria-inĩ ma andũ mũrũ wa ithe witũ rĩu wenda kwĩra mũrũ witũ akina nĩ tũkuona makezi aingĩ kana arĩa angĩ marĩ kuona makumbũrani ingĩkorwo ndiũmwe wao rĩ
di exclude igikodi umwa wao ri ona ino diburanio okay no undu ni wa fata muno he kanitha na mundu wa ngai uri we na ma mundu matatu ringira hujia aria maria ma undu abe ntukuhura na mahiga maingi tondu na tugithie na njira ni turi rwa hujia a ni mwa hujia ni makezi ni moya ni moya tofatithie ti yose ngwe ngwe marafatithio au yote matu makezi no ngwenda gukwira atiriri ni mufango wa ngoma yes arehete gitama ikahubira andu maitho umati ona ndungata cia ngai ngwekaruga no ka muhunji umwe muraithe ii niguo mushirika wake ni arwari agikoma thibitari na nienda gwa thakame gukiaga thakame ya mundu ngirutu riu muhunji athie kwa mundu wake ai kwa mundu mushirika ni gukwara akua ni arutu gwa thakame akihea na akihotha thakame ri endekanaga tondu no wari ne wari wa grupu iyo ne hotha mushirika ucio ri agikirona ndakuire no riria arikirie kuhona ri ni wari umwe wa kuhura muhunji wake ni ari aga mbeca ni tuthame ikanitha riu agithiria agithie nginya thatha kabe ya muhunji muru ithe witu gogo da ku mundu wa ngai riu ri ndagicokia thakame riu ri thakame to ndi joke kari riu ngwenda gukwira atiriri andu aya ri mundu ukubangiire mbara mundu utakwendagira wega na mundu utendete kwanja ngai mundu ucio agikorwo na mbara ni andu aya mundu maugirie atiriri ndwari witu ni thina wa gutuite witu ni hindi andu acio maraumburanio thina wathira wakinya muico ri ni ukatherera kuri na mangi maraithutha maroka maroka wero yote ni aigwa no na thirikari ugwe kinya riu yote kuna maingi maroka no ndakura muhujia twikire hinya maundu matatu mahiga ma twikirio rugamite na manita undire ya kanamo ri ni hinda rega muno ria kuhujia Danieli riri andikeirwo bara na ukiro utikahoya gwabiri ongerire ngia hoyaga maita matatu muthenya rwete Jerusalem ri ni hinda ritwa thinjeri ngai aria mama na mwathani ya kuhoya maita matatu ta Danieli turorete Jerusalem muthe tutikora Jerusalem turoretie maciria maitu na maundu maitu mothe na wendi witu othe na ngoro citu ciothe tuciambatitie kuri mwathani to mwathani ongituria mbara ino ithu tutihaitu kwirwirira no kwi maundu maingi maroka hindi twi gicungini gicungi gicungaga nyona mboco icungagwo ni mutumia wakwa cibebetagwo gwikaine ni uguo na ngano nigetha mahuti maitike na iria ndiuigire iria njegega tiga ni hindi twi kibebetini no ngaitu ni mwihokeku aria maria mano magutiga marugamite mwirore witu tutikirie tu ndagika imwe twagothie break ni tugucoka turanie kiuria kingikire ha so ndugathie kuraihu ni turacoka Trinity Empire we are here to make the difference uwe mwimbaji uwe na talanta tuko hapa kwa ajili yako Empire, home of all talents. Yes, karibu sana Mweroli, nitwashoka. Niko kwete tukamba kuthie break hanini, niko muhuja itwae kunda tumae, tunakiona haya na tumae. Alai kunda tumae kidogo. Now, muhuja. Yes. Nituli na adu metago members. Niki kikike ashungiriria kana kiratwaririria members aitu muno makafuata ciama, makafuata ahujia aria maramba potosha. Maka kinya tuwa next entity tootro na liu tuwa liu horo waiku na otogwa ugati ni tuwa teide maudu maigiri niki hiki kila gusiri ya members kukoro makifuwa taduwaya uduwa bere ado ni medire shiyama muno kukira mwene shiyama maenda hado makuli giro kiyama na ihenya na idaku lile hedewe gina ni gura woka ige tuwalana na ihidari ya kulire ya gaya kuhigire ebo tiga utengeli ya mahida ado gio uduwa bere ni maenda kukinya na liwa muno yenda mundu okire rucio akore na mansion ya gorofa 10 ni na ngari nene nene na ngari nene nene nge cia gucuka iria cia gucuka na iria twita chuma iria nene twita murao murao yes ni marenda maisha macio mana ihenya muno maisha mathaka mana rua no matirenda kunoga so na tori marerirwo uka nguhe uko tumachiringi edindo cia kungirehe ngiri 100 na ni nguhoreke ya machiringi ingike
maundu macio nana maigona mekuiguaga ndu mataperu na kufarafara ine mundu ni roka ngohoere mbeca maundu mati ndi mabiriria murwaithe witu mani ari andu mabirio kuruo na kufara kerothi ohinga maitho ngohore mbeca ikiro bacha ikiro matathi bacha kerothi utumure muci akainuka akiugaga abu agithio kwa ni maratathi yes kagwa dina menya ni atia guthire tondu nona kwendaga ciama na ciamana na mundu ugwo na ndamwe amura ni ngwe inamura ni ngwe akamwiguithia ndu kwi mahinya matumagira mangoma undu wothe ni wa mahinya mangoma na tondu andu aitu ni marenda ciama muno ri nikio ira maruta wegaini magacoka makona ngaita ikarire kiuke ngai kiugaga na mwandu ni meyejeire ithima methukanga magatiga kunywa githimaini kiria kiama kirikio Jesu undu ucio niguo ratindikiriria andu a maundu macio na kia tungeka no ngai atuteithie nto wa mahoera muno amateithia magarure meciria amacokie njira-ini ciake tondu we wina kiugo gitu kia muico niguo kiugo gitu kia muico itiri ona ita muhunjie nie wira uria hetwo ni uigiriki ni mwatha ni gukuhoera ngai uringa ciama riu kuria hunjie matarera andu mathii thibitari nie ni njiraga acirika mathii thibitari ndingi maya matigathii cukuru murwa ithe witu andu ano nginya tuthome no nginya tuthie cuku no nginya tuthie thibitari tondu ndagitari henaga dawa ngai akahonania na ngai ni waheanire ugi ucio so maundu maya ri ni tutige kwenda ciama muno twambe tumathe mwethi wa ciama to handu hothe urithia guikia kiongo ati tondu ni wona njukite na mutharaba ni wona njukite na kara ndio muhunjia ni wega gutuiria na ona Jesu ni aririe maroho mothe mukamageragia mukamaikiria kiria nie kia roho na mandiko ni maugite gathini we bukuria James na kio rio tena uge ni ahoe ngai urio heanaga uge no tana yes freedom yeah free wisdom yeah tikoguru eguragu nginya muhunjie nda guthie ku kanitha ri nduiria na wisdom ura mwathani nyonia mutungatirio rio exactly na hadu hau ri ni hadu deciria hahingicetie andu aingi muno especially members kana ashirika kana common mwananchi na otogwa ugari I think honestly we do not get desperate riria kwaga mawira uguo mundu na eriro ni muhunjia nganga wikiona na gi by the way ni marero atiri kwa ri ni aroge so gwiciria magatikirwa advantage ya ukome thiine wa thina makambia kwenderio guo ucio ti kwanyu muri aroge ngacucugue kire ngaguka gue kire mauruta macio yes so now kaudu kangi ni atiriri thiine wa maundu maya magike kari tondu rugano ruo ni uthiite muno rwa Mackenzie ri ni wata kuri andu mafirire mundu angigakinya gukorwo kwina miri yo theroneka Muraithe witu uroria kiuria gicoketie. Uroria kiuria iraja. Tondu wa uhoro uri uriho ni atiriri. Ni wa mbere kanitha ni self regulatory. Mundu uyu ri ndungiruta kumenya hari acenjeirie ikinya. Wanyita. Na maundu maya maikaingira maikamenyeka ri ni marathiangite. No ndi atiriri. Ndeto ndithiaga haraihu ngwirie no wehithe no ndungihitha tene nginya gia tene na thirikari guko kurehu ndikwenda kuga thirikari he mundu urakomete noguo kugwa thirikari ni kurehu tondu ria muico no kurehu gutia makane kani andu a media maraumirie kanu but it is the serikali ni thirikari iraumirie guko kwa kurehu tabuku ni kwatobuki na kurahutia ni ndakwira he maundu maingi muno mari thutha na ndugenyu andu a media mutaira mwega hindi ria twaheana matangi twaheo matangi na uko kanthi ka twathi kwe family twirega gwakira ri ii niguo mudi arehire moho tutingire icio icio itarakendia ni inyu andu a moho ndiredia muraithe itu inyu andu a moho ndu wega ndimugekagire mwe mohorotire ria ngui rumite mundu riria mundu arumite ngui ahiukira ngiti arumagutu biu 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 tuthia ko mohoro niguo riu ri mundu maya ri ni thirikari ohidai uno rio rira ria ngai to ngai egocithagia gikaega na agika uru niguo no ndu ucio ni uratonereria atiriri ngai ari ogitine no athamaka na hari na ni ngumugweta tu na ni mundu ngoragwo ndehete gitiyo kinene muno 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 muheria ri akibishop akibishop muheria ndimwendete muno ndithina nake na ndina thina na kanitha wake hari kaundu araugire arauga nigukubatara ahunjia mathuthurio uthini wao no tonga wao weta muhunjia riri wiri ndiguthuthurio tondu kire kuguti muhunjia itaroria
muraithe witu utwire mbeca mbeca ciaku ri na indo ciaku ni cigana muraithe witu ni unjuwe na ni nguga niĩ ndikuga ta akä ahunjia mathuthurio ndikurega mathuthurio na ndikuga matigathuthurio tondå muraithe witå mbeca ciakwa mbeca itingä hunjia itingä gå ra maguta ma ngai rä tana å må thä å muraithe itå no å hinge kanitha ä rä a itå na no ä rwo nä ahingå thirikari ä hinge no ministry nä kä rä a kä rä thä inä wakwa må raithe witå kä u gä tina hingä rä rio ngwenda kuga atä rä niä ndina thä na na gå thuthuri koguo moke menda gå mbeca rä mbeca iria ndä nacio tå rä a tå ni ndä natuo kaa tå ingä ndä natuo rä nä ndä wä ra ndutaga ahunjia nä marutaga mawä ra ithuä tå korwo twä kä onereria baå nä atumaga hema akahota kå nyitä rä a å tungata nä getha matikanatuä ke må rigo harä andå niå njå yå nä å ahunjagia ndiä ndaga gå tuä ka må rigo harä må ndå na niå ngä njå ria kä rä a gä othe gä akwa kä handå å tonga wakwa nä ngui ithatå nyau igä rä na må raithe itå ragombe ciganaona ngwenda kuga atä rä rä amrende tå haca no gå thuthuria ahunjia rä that is not the solution na kiugo kä hakä rä a ngwendaga kuga waru nä goragwo na å kå ciumä te na å kå nyandaro kä waru kä mwakorwo gä gä thå ku gathå kia ciothe nyonaga ngå nio twagå ra ngaigua ndero waru icio nä thå ku igaitwo thä kä andarå-inä ikarutwo kä waru kä rä a gä thå ku kä ehutio rä waru icio icingä igathiä na mbere na kå rä na igakorwo irä njega rä u rä kä waru kä rä a kä oru rä nä kä ehutio na tå tige kwambwo na må thara wa må ndå burani niä ndirä makenzi ndirä å cio ngä ona ndirä å rä a å ngä å kå nyitwo thutha å yå niä ndä pastor bed wa må ndå å cirä na cira wake na må ndå atuo må thara wakwambe nä tå tige kå generalize ithuothe tondå na thigari citå nä kå gä a mahä tia må theri ahå ra gä ticinagwo mwagä cina na ngwenda gå kwä re no nä mbara ä hithä te må no må raithe witå mbara ä rä a ä rä haha ti makenzi mbara ä no nä åthamaki wa ngai na åthamaki wa ngoma hä ndä ä rä a må thamaki na må thä njä ri mahå gå kanä ra cinda inaingä kwä maå ndå maingä mega må raithe itå twä kä te thutha å yå tå rahoire thirikari nä å tukå na må thenya aingä re hau na thirikari ĩrĩ kuo no ngo marenda kuonania ũtiĩ ndũ athĩnjĩri mekaga athĩnjĩri no mbeca marĩaga no kũragithia andũ nĩ ndĩ na kĩhakĩ ingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ acio marateirwo mĩoyo yao tondũ ona ndingĩenda mũraithe witũ ona gũkũ gwitũ ũndũ wa mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kũrora kũrĩa twathiĩ makanitha-inĩ maũndũ matiĩ ndĩ maraumĩra Jesu nĩ arĩtie ũhoro wamo akiuga mũhuri wa mbegũ nĩ athire kũhanda ahanda thutha wa mainũka makoma uria muru ayo kake handa thawani aya marokire mugunda magikora magithi makira mwathi wao wo ine ikuranire ngano na thawani he mundu rahurire akimoria tugweka ati akimera ihinire ko ikuranire no muthenya wa muicho ri ngano eko ahugetho irori ikumbine na thawani irori mwakini ngida kukura ati riri ri ne ihinda thawani ire hutio tondu mwathani ri aguka tiko hakura ka hakura ni kungania kongania selecting ni kungania konga mundu wa ngai ndå kamake nä maå ndå maya maraumä ra näguo ngai twarä o gä tä-inä na ndacenjetie ewe augä te nä we å ribana nä we omega the beginning and the end igå rä a maå ndå mothe nä we na kä o kä a må ico nä makumbårania andå aingä na arä a materaini na we ũtarä å rakinyä rwo ige wega må hunjie mwenzangu akorwo nä ä nä å rä a iå ndå tondå makä rä o kuma rä iå ndå rä wä bange nä kå rokwo nä kå rokwo ikare wega tondå rä rä nä ihinda ti thirikari nä mwathani å rathuthuria na mwathani atå magä ra thirikari tå rä o hau rä kå rä andå maä na woni å ngä tå bauti makauga atä rä rä nä wega kanitha thirikari kanitha ä regurä two nä thirikari then må hunjia oro wothe akä hingå ra kanitha kana akä ambä ria kä å ngano akorwo are not less than ndiä kana nä diploma kana digiri we woni waku hana atä må raithe witå må coke kä rathi må some ke ngå ä re gä thomo itä na mahätia nä ngå kå ria kä å ria nä onaga ndagä tarä a thomu må no namo matå hunjagä ria maå ndå marä a mega na ngona andå matå thomithagia å horo wa herothi na gå ikara wega na makanså ra matwä raga å horo wa mä tugo no abatie gå ikara na gå ikara na å gima wa må ndå no nyonaga December mokathi gå kuo gå kå mataå-ninä må ndå aingä ra harä a kå nyua akauma kä rabu akarå gama hau njagathuguma mbere ya ciana na mbere ya athuria agima na nä we må ndå å rä a tå må hete gä tä o må no nä profesa ngwendaga kwä ra atä na njä ra nguhä gä thomo tikä o solution digri tio solution kå rä okuo mena digri
icio irero na ni njega na ndi muthomu muraithiri ya ya niguo no ithomo icio ri ticio solution tu hamwe tondu ni twonete dagitari mena ma degree thibitari marekeri andu magakwira thibitari ini ni ndu negligence ndu anaigua dagitari muthomu na wi na diploma na degree icio the cio dagitari ka operation atigete mutumia magathinda e niguo degree ni yagiririe magathe marigandire acha tondu dari na ritana ya wiro ucio tondu kwina kitu tego negligence ngenda kuga atiriri nie githomo tikio solution thirika ndingihota kuregulate kanitha tondu ta riu ri ndungeja nikitu makwa jeshi ndonie maasa cagura munene wa jeshi tondu wa thigari ciothe mutu ciothe maragire kwa mundu wa janike marwi mundu wao tondu wa uria maikaraga kanitha ni ure kuiregeria itu dirikai na wena guoko kuraihu ni kuhota guko kwina andu kuma kuria iguru kwina andu aria twitaga ACC kwina county commissioner kwina OCS kwina intelligence tugoka the twina chief twina sub chief twina nyumba ikomi twi hamwe waze wa nyumba 10 kuguo ria ndi hare ka ti ngihujia muri ithe witu ri ingiko ndi muhujia muogo muri kani ndi tu undu twa kwa njikaga ri andu amagu kuma thiciirie ni majuwe na ndo acio nomo mangihota kunyumburania mauge pastor Ben yahana atia sorry gukurenga tu niguo cokaniria handu hau ri mwatwika ni inyu mugwitongoria ra mukoretwo mugitongoria ri na ndego guo with a lot of kwa heshima maguta ndithakaga na monie mutiona oto ria mundu mugire jangiri ni kafanaga ri inyuwe huje muti kwambia ukafana tondu pastor Ben ndimuwi na ndi pastor so gamukabaga gakumbura waganu wake na mehia make they know are ku hinde ya kanitha wa ngai ni kwagire bara kanitha ini umwe ni tondu wa indo ciehena guciotethio atumia ndigwa matiehego haki yao maithi makirira atongoria na mwandu wa mai na mauta manga miiro ni wega wa ngai magithi makihoya ngai akimera mathure mundu yuirwo ni roho na maithi kuhanegetha ngai amacagurire magithura mundu wetagwo Stephen mundu yuirwo ni roho a ngai na uri wa ngai mundu tangiungumania twina right ya kuhoya ngai ni aragia na ni aigua na ni ekaga mwaithe witu gatagati gathinjiri ayo theri tutikuhana kiama kia hiti kiria gingithi thie ngitwara cira ni rario ni ngari ngari ni rikaba hiti tondu ciothe ni ndia nyama izi turari uhoro andu maitiririo maguta na hari hana ingira maguta mwaithe itu tukanathake na maguta maguta ni machinaga na ni maripukaga mumenya izi tukuite maguta mwaithe witu ginyagi izi amweri mwetothi kigongona ini okokirea maithori uhoete okirea maithori ndukanathi hari ohitirie kamwe gatu mundu uramenya uri areka riu haati na thina bodi ya tungicagura ri ni gucemania tuho ngai ni atongoragia andu twi hamwe no thirikai tondu ri hwayo ri thirikai ena wira wayo ruru yao ni rutaira ngurutia nyumba ikomi ngioka haka hetire kanitha ri uri awitu ri andu aitu ni moe kanitha pastor ci hana ati exactly kanitha ucio ri ni mundu uri uhujagia mai akanywa divai tu hamwe muhunji ucio ri to regulation city tutaithia no andu machenjirio ngoro na metikire gucenjia na mundu ingirite wira ini ona mucha ri ni ihinda mwathani okite kugurania na ni ukuigua maundu thutho muraithe itu ni ndakwira utandu ngata ya ngai na tikuratha ndaratha ndingenda maundu mathie wega but Mwezori ugire ukiona cha mwenzako cha nyorewa ya kuhura mai ya kiongo ya kuingiria mai ndio ndeta ndio erago horo wa mundu cio ne yundu cio muno yes in quotes mundu cio ne aje kwihariria no cenji tondu kuri ka undu ndingiona we kwa muraithe itu ria mukomere uri wa komero haha ni tondu wako wako hataja inuke gwa kwa ngahata ngenja yes ndio ri kanitha ni ure kwerego uhoro wa ithomo ti your solution ndakwenda ndagitaye matiga andu magathe ne ma muraithe itu uga kikose na ukoba ne giathie barainne ukaiwe he mundu umwe warikiria ndeto na ukarehe thina muno no kikose kigwitishina gogiothe ndona matatu yeka mahitia haria igathie kuhingo matatu yeke hutio ona nyona ma regulations icio ne umere regulataga bona ithu ahujia murenda gutu regulate andu a ngai eri jamuthenyo umwe ni aruire bara yari nene ri ahuthugire na ma na wanafia bari ndia muthamaki ahabu na kula arogia muthamaki 450 ndo cio ciarire bara muno nginya ri jake hitha kundu athiria kira ngai mwathani njuragani no ni ndigarite ni thina uri onete mundu a ngai akinyete kwa moko mwathani wa mwitiri henya ki mundu ka make muraithe itukira ria no nyugu ari ngari ngwe hithite hari akeri gathimaini gake eri ruokira uri no nyu ni waithe witu yes
akiro ne mwathani hari andu angiri mugwanja matigarite matakaina miria muhianano. There are 7000 pastors, preachers, evangelists, bishops matakaina miria marikuo. Mhm. So turi na andu ega na macio ndaguo horo wa mwathani weige ria ciregia niwe wiki. Riu tuone kata gutai muhunjia mwega. Ona ndironi mundu ngi muthenyo ngiandikite social media tikandairia tujega no twendi. Akaandike ndio spiritual material atumirite muthenya iyo. Ndio ria atumirite. No ngwenda gukwira atiriri. Nili hida lele itagori yawe hugendo matoye kwe menye ya muno. Uguthaka na maguta todo. Kanitha wa gai, ule wa mahatari zeo gai ni ya ulo wagirira. Mm. Nezogora wa iti ilo neza kame ya Jesu. Ne Jesu wa kilihazogora. Mm. Na hakuna mtu watacheza na kanisa laudi. Nigu. Todo, area mena yudushi yao. Mwaza inu wa kuma ubora niya. Mm. Either was red, because there is time. Gaini hae naga hida lege, mwazi kili yako na muhuja mwazami. Gaini hae naga hida lege. Mudure menye ole ika ilere. Ni ashe jie kinya. Ere mwathani ni ngwenda gucoka magomana ini amucoke njira-ini ciake na wira ungi muritũhĩra ri ni herere na njĩra ya kahora. Thank you. Mwĩra ũyũ witũ nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa gũkorwo ta Pastor Ben. No ndingĩkĩmwĩtĩkĩria athiĩ atatũrĩte gũgĩkorwo ũrĩ around ũyũ ũrĩ gũkũ itũũra rĩrĩ. Ũmere mangĩkuona atĩa tondũ mũndũ no ende ũtungata fulani kũrĩa mangĩkuona kana nĩ ma social media kana nĩ namba ciaku you are free to kũmahe na then ũkĩmere atĩrĩrĩ kũrĩa mangĩ fellowship tũkĩrĩkia mũrĩithĩitũ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho njuge njĩtagwo Reverend Ben rungu rwa bishop wĩtagwo Edward Mushiri kanitha itũ wĩtagwo Victor's Faith Church Fellowship wabici itũ ĩrĩ kũrĩa Kayole Junction ka Gudo Road hau ũngĩthiĩ nĩ ũkwa kanitha mũnene mũno wa bishop wakwa wĩtagwo Edward Mushiri ndĩmwendete mũno man of God ndakũgeithia nĩ ngũtĩĩte nĩ wanderire Number 2 grow uko itura leta go kaheti. Kaheti kanitha itoka utago Victor Swedish Church. Ungikinya itura ria kaheti town center umenete na mukuru inu manete kuya guthi ungiuka. Wakinya town yono ngiuria mona kanitha itura town center hau ne hoturi ni hotu tumathagira ngai hau ne hotu tungatagira na ngai akura thi. Ngoda uko nyitoga ni kuoyo tari kanitha no uke ungihota ukana uke. Ungienda kunyona namba yakwa ne 0718944391. Ne gona muthenya wa afishi muthenya wa Thursdays. Kuma thaa ithatũ nginya thaa ikũmi tuonaga andũ one on one nĩgetha tũkarania tondũ mũtũrĩre ũyũ ti mũhũthũ andũ nĩ mekanagĩra hinya na cuma ĩnoragĩra ĩngĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga na bathiri nĩ ngũmũnyita ũgeni itũũra rĩrĩ Ngai amũrathime na amwĩkaga nĩ ndĩmwendete na ti kũũru nĩ kwega Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩratũririkania hangĩenda kũrĩkia kũrĩ mũraithe witũ nĩ atĩ mahinda ma marigĩo nĩ gwakorwo na andũ eendi endithia makauma njĩra-inĩ cia Ngai Ndei fukwini ria Timotheo, ado ya DDB ya maka umajira siya gai. No, Paoloni ya liria duwa siya kemela. No, alia mare ama, etekira ikonyi itira uira. Etekira ikuroga mire uira wanyo ya ijiri ya mahujiri ya ma. Na you start from, mlene hidari ya kuroga mati, hidari ya koyuba yuba. Mahigama ahuji ya tulai kilio neto ya kena motomara agego tozile vwewege. Yes. Tozile vwewege na gani ya ototura kura hiwale ya tole ya ma. Gai tu nomu hoke kwele gite ni dashia jeti ya nuwe orifa na omega. Kiabeya na kilikiro. Gai ya muna zimi na mwekega ndake na ekwari ya na inywe. Ndake na ekwari ya na ebama sene koje tasho ine aku. Asante. Mwraize itu togo zi ekwari huu. Gai tu nomu hoke ku. Toriyo kuo. Na maudole ya mara egali ula muatha ni yaleo gite ini. Nekuo. Toratu hile torila gane bula kule bula yuhu hile goko. Mwraize witu nono ulea gwego zaka. Mego daadhi ni ulo nariri. Todo gai yale gite ini. It is true. Gai ya kula zimi na mwekewega. Dasho kia gazo. Asante, tutuyoko na odogeto kwa ongelera kana kuruta ruta. Na mwadhani nae, mwiro ili wituwala kuradhima na wekewe kana ndia kwela, I'm celebrating today kukoro. By the way, dugata ya gai, dena subscribe agree kumi. Now, tukeka video ino, na kuna, so withanga otu nagitumia kwela mwadhani dhege. No turakula, kumahago dihale hage. So, itakea usubscribe dhe ino wacha no itu na itule kule hagira. Dukata shia gai nyige, tukakule hera dumakashi ya rugano ruwao, kana mao dumalia mwode mana gaya dhina wa mitulida. So God bless you so much, na nituwa kena todu wakahida kawato, dhikiri lia, na mwadhani ya rotula akura adhimite. Dukata. Eh, shalom. Shalom.